Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia Beatrice Wawira wa ũkũrũ wa mĩaka 31, ũmwe wa andũ atatũ arĩa makuĩrĩire mũtino wa kũhoboka gwa kware ya Kimuri mwena-inĩ wa Mũrindũko kiumia-inĩ kĩhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa menjaga mahiga. Mũthenya wa Jumamosi thaa 7 nĩ agwĩrĩirwo nĩ kware Kajiji, na niĩ nĩ ndathire kuo na ngĩmũkora harĩa akomete. Okay, ndamũkora harĩa akomete niĩ ngĩũka ngiumĩra. Kĩmomokerwo nĩ tĩri na makuire marĩ andũ atatũ na ndarĩ ũmwe wa kũthiĩ kũgĩra Beatrice na ngĩmũtwara Kĩbuthi, ngĩmũtwara Kĩrũgũya na nĩ ndarĩ ũmwe wa kũmũtwara na ngĩmĩkicua nĩ ndakinya nginya kũu. Magana ma andũ arĩa megũikinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ maihũrĩtwo nĩ kĩeha nĩ makaire thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo aikari matige o kwĩhoka wĩra wa kwenja mahiga kware-inĩ ya Kajiji na Kimuri. Itũ cia kũrĩa maita maingĩ anake aingĩ mathiaga thĩinĩ wa kware na thĩinĩ wa kware ya Kajiji nĩ ĩkoragwo ĩ very risk, no kware ya Kajiji tũngĩenda tũreterwo maĩ no tukene nigetha tutige kũruta wĩra ũcio wa mathiga tũrutage wĩra wa kũrĩma. Nĩ macakaĩte kware ĩno gũkorwo arĩ ũgwati na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ atatũ o rĩrĩa mathiĩte gwetha ũboco wao wa o mũthenya. Na rĩu andũ acio takorwo no tũbote gũteithĩka mũno makĩria tũbewe maĩ tũbote kũrĩma kũu kware ithenya rĩa wĩra ũcio wa kũruta wa mathiga, ona wĩra ũcio wa mathiga kana tũteithagio na tũragita tondũ nginya gwaka no tũrenda gwaka mathĩna macio matitwĩ namo. Famĩlĩ ici ithatũ irakoretwo na ũritũ wa kũhurũkia endwa ao nginyagia rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩraingĩrĩire na kũmaũra mũrigo ũyũ. Kũrĩa tũtungatĩtwo nĩ thirikari ĩno ĩku ya Ruto tondũ nĩ tũrarutĩrwo mwĩrĩ witũ mocarĩ na tũratungatĩrwo na tũrarugĩrwo iruga rĩrĩ gũkũ tũrabewa ngari cia kũthiĩ mocarĩ, koguo ũtungata ũyũ wothe ũthakarĩtio nĩ ũndũ wa thirikari. Tuliweza kupata usaidizi wa Deputy President Bwana Rigathi Gachagua kupitia our Senator Bwana Murango na our women rep Wakili Njeri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Irimo wa Kimani.